Tondũ timu ya Manchester nĩ ĩrathakaga ngucanio ya Europa League. Rĩu ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, kaũndũ gothe ũngĩenda kwaria nginya rĩu ngeithi nĩ tũkuoya, tondũ ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkia tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũico kana ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mwaka ũyũ ya mũico ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na kama kawaida, Super Lady, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Karibu sana. Ah, ngakena nĩ gũkuona o rĩngĩ. Ah, thĩinĩ wa stadium ĩno itũ. Ĩkoragwo ĩgemete kũgema. Na gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, nginya mĩbira, nginya nginya goal post. Na mafans nĩ makinyaga handũ ũkaigua nĩ marenda mũno rĩu gũkĩoya tũratũ tũtũ. Ũkarigwo rĩu tũgũcoka tũcurie kĩ, no no tũkĩrute. Nĩkĩo tũgũcoka tũthiĩ tũgathake nakĩ. Na tũgũthaka nakĩ na twagĩa athaki a ngombo ta aya tũkũmahe mekĩre kĩ. You're right. So nĩ ihinda rĩega ndĩmanyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mbĩtĩka Iharo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩ tabarĩra itũ ya mũthenya ya mũico thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024, na no tũkĩenda gũkĩmenya maũndũ marĩkũ ũgũkorwo ũkĩririkana mwaka ũyũ wa 2024 naguo thĩinĩ wa mathako. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrekĩkire ũgũkorwo we nĩguo gũtũra ũririkanĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024? Ngũnyite ũgeni kwambĩrĩria rĩu nginya cihande thaa 3 rũcinĩ ũyũ, tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makĩhanĩkĩte. Nĩ tũronire ũhoro wa ithurano cia FKF igĩthiĩ na mbere wikendi thiru. Twĩna atongoria erũ marĩ na maũndũ marĩa merĩire anyiti atemi kana ashikadau thĩinĩ wa mũthako wa gabira ka magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, matanya mao na maũndũ marĩa marerĩrĩria gũkorwo magĩkinyanĩria thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩna yũkĩte. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ tũtikĩnyitanĩre. Njĩtagwo Mũgũre wa Karirũ, the Super Lady. Haya, ndũrĩ tũtirĩ aika, twĩna njamba ũmũthĩ nĩ Twĩna nĩ mũndũ wĩ mchezaji ngombo wa igũrũ. akiba. Ti wa akiba, wa kulipwa. Nĩ wa kulipwa. Wa kulipwa Mũthaki wa kũrĩhwo. Kwa njia ya mkopo. Yes. Tene tũgĩthiĩ gũthaka thĩinĩ wa timu cia icagi-inĩ, nĩ mwagaga kũigania athaki. Rĩu kũrĩa mũrathiĩ rĩ, kambĩ ĩyo rĩ, mũkona timu ĩrĩa ĩna athaki aingĩ, mũgathiĩ mũkagũra erĩ atatũ, ũkai mũtũthakĩre. Rĩu ndiũĩ ka inyuĩ nĩ kũngũra mwangũra. Hired machinery. Kana nĩkĩ? Rĩtwa rĩaku rĩa mathako wĩtaga Niĩ atĩa? ndĩ mwega, ciĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph ota kawaida, no haha thutha ũngĩrora jezi ciakwa ciothe, tiga timu ĩrĩa supportaga ndĩrambire kwehera, ndĩ timu ĩngĩ na rũni ĩkoragwo rĩandĩkĩtwo Gich. Gich. Haha thutha. Gich. Gich. Ũngĩtua gũthaka ũngĩthaka namba cigana kĩharo? Namba 6. Namba 6. Kuma tene. Harĩa wĩtagwo nĩ mchezaji mkabaji kana distributor? Wĩra waku nĩ kũgaya kana nĩ Supplier wa mĩbira. Nĩ kũneana. Nĩ kũneana, goka ũgaturiza. Ũgagatũma. Ũgaikĩria Super Lady. Exactly. Ah, nĩguo, karibu sana. Yes. Kiumia gĩaku ĩrahanaga atĩa kĩmathako, kana mwaka ũyũ nĩkĩ ũrona we gĩgĩ stand out kĩmathako gĩaku? Kĩndũ kĩrĩa kĩrekire niĩ ndĩ mũkenu mũno, especially kiumia gĩkĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo na new president wa FKF, mũndũ wa mbere mũno makĩria wendete mũbira, mũndũ ũkoretwo mathako-inĩ gwa kahinda karaya. Wa kerĩ, nĩ tũrakĩonire maũndũ ũrĩa marakĩhanire mwaka ũyũ, onakorwo tũtiakenirio nĩ Paris. Mwaka ũyũ ningĩ ndwakĩambirie wega na ikuũ cia athaki amwe, kũragwo amwe, gũkuĩra mĩtino-inĩ, no so far so good, na tũgĩeterere AFCON oro ũndũ ũmwe na CHAN. Ĩni. Asante. Hena kĩũria gũtũragia ũmũthĩ. Ndĩrenda matwĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ mwĩroreri we mwenyewe ekũririkana mwaka ũyũ wa 2024 naguo. No ũkorwo nĩ mahĩtahĩtano cia Olympics cia kũrĩa Paris mwaka ũyũ wa 2024, no ũkorwo nĩ ũhoro wa gũkorwo tũgĩtigwo nĩ rĩngĩ ta mũteng'eri njorua na ũrĩa ũrĩ na rekondi ya ihenya rĩa marathon thĩinĩ wa thĩ mwena wa arũme, mũndũ ũgwĩtwo Kelvin Kiptum. Twarĩ na twĩna maũndũ maingĩ mũno, timu itũ ya rugby kana ya gonya ya Shujaa gũkorwo magĩcokereria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia thĩ cia World HSBC Series. Twĩna maũndũ maingĩ makĩhanĩkĩte mwaka ũyũ. Rĩu twenda mũthikĩrĩria kana mwĩroreri akorwo we agĩtwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ egũkorwo akĩririkana mwaka ũyũ wa 2024 naguo. Ndagũgĩtwarĩria kũrĩa gwa social media citũ ciothe, kwa Mũgũre wa Karuirũ, kwa Gĩcimũ Joseph, kwa Njoroge wa Gĩthĩnji, kwa Inoro TV. Twaria ũhoro wa Facebook, ũhoro wa X, Instagram, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa TikTok. Gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Ye, gũtirĩ tu na We are everywhere. na trends. Utatukoma. Gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Rĩu rĩ, Mathiĩ marie watoke. Semeni watoke. Tumenye mwaka wa 2024 ũragĩthiaga atĩa. Nĩ andũ aku kusema ikutoke nĩ ũngiuga na Gĩkũyũ kĩega wagire kuga atĩa? Reke njarie ngoro ĩhone. Ĩĩ, yume ngoro ĩhone. Na ndĩronire nginya ũhoro ũcio nĩ ũrasapotwo nĩ maandĩko ibuku-inĩ fulani thĩinĩ Ĩrĩa wa ya Ayubu nĩguo. Harĩa mũndũ ndĩrona thĩinĩ ibuku wa rĩa Ayubu. Bibilia. Ũrĩre ũndũ ũcio kume. Ona warie nĩgetha ũhingũrĩre. Ũhingũrĩre nĩgetha ũgĩe na relief. Rĩu kũu nĩ kutoka nĩgetha ũhorere na ngoro ĩhone. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda twambĩrĩrie na ũhoro wa nĩ kũragire na ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa FKF, na no twambĩrĩrie na nĩ ũkoretwo nawe ũkĩrũmĩrĩra mathako kana ũhoro wa gĩthurano kĩa FKF, na no nyende kũigua woni waku. FKF gĩthurano kĩu nĩ kĩrangenirie mũno makĩria. Ũririkane Hussein anarũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa FKF akĩgeria hau kabere, nĩ ũkĩũĩ ũhoro ũrĩa ũgĩkoretwo ho, na niĩ nĩ ndĩrenda mũno kuona ũtongoria wa Hussein wambĩrĩirie kuma harĩa ũhoro wĩgiĩ irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũtige kũrora mũbira wa nanja. Ũngĩringithania mũbira wa Kenya na Tanzania, me kũraihu mũno makĩria. Ndiũĩ rĩa mũico wathiĩte local football rĩ gũthaka kana kwĩrorera mũbira wa local football. Ũhoro wĩgiĩ corruption, ta rĩu ndĩraroraga Nick Mwendwa rĩu ararũgamaga vice wa Doris Petra, nĩ ta gũcenjania arũgame FKA FCEO, onake nĩ ararũgamaga. Andũ gakurubu kau gothe karenda gwa gũcoka thĩinĩ wa FKF. No rĩu ũngĩrora Hussein na McDonald Mariga nĩ megũkorwo magĩteithania nake. Ũyũ nĩ mũthaki wa tene, anathakĩra nginya Harambee Stars na nĩ tũĩ ũrĩa aneka. Ũhoro wĩgiĩ match fixing, ũhoro wĩgiĩ irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ, mbeca, kũmaketi irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ, ona ndiũĩ kana hena mũndũ ũkĩrĩtie jezi ithatũ cia timu cia roko. Koragwo na problem. Ĩĩ, nĩ akoragwo na gathĩna kau. Koguo Hussein niĩ nĩndĩrona nĩ egũkorwo agĩka wega, no kĩririkania anakorwo nginya agĩtongoria nginya Harambee, ngwĩciria to some point. Murang'a Seals ndanamuona agĩteithĩrĩria Nĩ chairman. Nĩ vice president, nĩ vice chairman wa Murang'a O Seal. arĩ o vice president anamuona hau. Koguo niĩ nĩndĩrona mũbira ũgĩcenjia na njĩra nene, no kĩndũ kĩa mbere kĩbarũa kĩrĩa ingĩenda kĩnene mũno kũmũhe nĩ ambe acokie macambĩki kĩharo, hooliganism wambe ũthire. Na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, mũgũre na higo njĩtĩkie arakorire kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Canada House kwĩna gĩko kĩingĩ mũno, he gĩko kĩingĩ mũno kĩrabatara gũtherio kũu. Ũguo twararagia ũhoro wa athaki kwaga kũrĩha, athaki kwaga mĩcara, ũgacoka ũkaiguaga nginya sponsors, ta imagine Premier Irabu League ya gũkua. Kenya, Na Premier League ya irabu Kenya gũkua. ndĩ nginya na title sponsor, ũkaigua atĩ mũthaki, atĩ timu ĩrahota mũbira wa ligi ya Kenya ĩkaheo mbeca iria ona Tanzania ndĩgĩtũkĩrĩte na kũnene mũno. Imagine. Na ningĩ no tũratanya nĩ gũkorwo akĩmũrĩkana na kana akĩhũrana mũno makĩria na ndeto ĩgiĩ cartels. Kwĩna andũ matuĩkaga nĩ ũkuoya wobici, na nĩ tũramonire, nĩ tũronaga ũhoro ũcio wĩkuo rĩngĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa mũndũ wĩtwo Nick Mwendwa, atĩ hena andũ waingĩra wobici, hena andũ baheire Untouchables. Mokire magĩgũthiũrũrũkĩria ũguo, ũgĩtuĩka we ndũngĩhutĩka, ndũkinyĩrĩkaga, ndũngĩrĩka, andũ metagwo, tũmetaga na rĩtwa rĩngĩ cartels. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Hussein Mohamed mena mũndũ ũgwĩtwo McDonald Mariga, ũrĩa tũngĩmoria nĩ gũtigĩrĩra nĩ meheria nĩ tũkũnia ka tũkũmeta tũtũ ciũkaga haha gwĩkĩrĩra Cartels. ya cartels, kũgirĩrĩria maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere wega. Atigĩrĩre nĩ ahũrana na ũhoro ũcio nĩgetha akorwo we na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana directly nĩ aratuĩka nĩ arahuciana, nĩ aranyitanĩra akorwo nĩ anandĩki a mohoro ũrĩa rigi iratwarithio. Ndĩronire, by the way, ũhoro wa gũcokio ũtungata wa Kenya Premier League, ĩ kambuni kando ya kũramata ngucanio icio nĩgetha cihote gũthiĩ na mbere wega. Angĩnyorotha maũndũ macio rĩ, ngwĩciria nginya mũbira wa bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩagĩra na macambĩki macoke kĩharo. Ona Mĩario kuongerera mararirie na tũkũruta igũrũ mũndũ gwĩtwo araigire atĩrĩrĩ, ona tũkĩharagĩria CHAN na tũkĩharagĩria AFCON, no nginya tũkorwo tũkĩharia timu itũ ya mũbira wa magũrũ. Koguo maitho maingĩ nĩ megũkorwo makĩmũrĩka timu ya mũbira wa magũrũ, kuma coach nginya athaki na nginya technical bench itũ ya bũrũri wa kana ya Harambee Stars. No he ũndũ kwendaga kuga. Ngwenda kuongerera hau mũgũre uga ũhoro wĩgiĩ nginyagia ta rĩu tũrarĩ na mahenya ma Chepsaita, mũhotani araheo mbeca. Kĩgĩna. Kĩgĩna. Rigi ya Kenya Aratira kĩgĩna. Ũrathaka. Mũraria ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa ndĩronire kwĩna helicopter kũrĩa, na kĩrĩa gĩacoka kĩaheanwo rĩ, ona gĩtingĩkĩra ngari ndege ĩmwe maguta. Haya. Ndĩra mbere, ehe. Ũngĩrora ũrĩa tũriwandaga timu cia gũkũ bũrũri-inĩ, rigi ng'ima ũrathaka mwaka mũgima mũgima, athaki matũraga kĩharo magĩthiĩ haha na harĩa, ona angĩ matirĩ mbathi. Niĩ tiga mbathi ya Kogalo nyonaga, ndionaga Na mbathi ĩngĩ na AFC AFC na Sofapaka ti nyingĩ ciĩ na ũgathaka timu. rigi mwaka mũgima, ũgacoka ũkaheo 4 mirioni kana 5, atĩ ĩyo nĩyo reward ya rigi ya mwaka mũgima. Koguo na tũtirĩ nginya na Expenditure nĩ nene yes, gũcinda tũtirĩ kĩrĩa nginya na motivation ya mbeca. ũraheo. No rĩu nĩ kwaga ũhoro wĩgiĩ aigithia, nĩ kwaga ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri mwega na gwetha nginya sponsors. Twĩna betting companies nyingĩ cingĩhota gũteithia. Ndĩrenda tũingĩre ũhoro wa coach nĩ kĩeka ningĩ Firat. Firat nĩ kĩeka. Firat nake rĩu akoretwo amũrĩkĩtwo kana agakorwo ĩhaceke nĩ gũkorwo aremetwo gũtwara timu itũ ya Harambee Stars thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka wa 2025 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Na rĩu rĩrĩa onire nĩ gwathiĩ ũguo na nenda-inĩ nĩ kũhiũhire, anyiti itemi nĩ maririe mũno, andũ nĩ meyumĩririe kuga rĩu tũtingĩthiĩ na mbere nake. Minister wa mathako we mwenyewe Kipchumba Murkomen nĩ augĩte na akanĩrĩra akauga ngirimiti kana kandarathi yake na mũndũ gwĩtwo Firat ya ministry na Firat yaugĩte we nĩ warĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtũtwara AFCON ya 2025, na angĩkorwo ndũkũhota gũtũtwara AFCON ya 2025 nĩ kuga warĩ tweheranĩrwo. Rĩu Firati arakĩmenya ndigũgĩeterera kamũira aya makinyithĩtie magũrũ wega wobici andũ megwĩtwo Hussein, reke niĩ nyambe ndĩkĩyohore nĩgetha Reke twambe tũigue Firati akĩaria ũhoro wĩgiĩ Harambee Stars, no rĩrĩ nĩ gũbutwo kana nĩ gũbutwo kana nĩ gũtiga wĩra? Nĩ kũ-resign. Nĩ gũbutwo gũtiga. Ndĩrenda kũigua coach ũyũ, na coach ũyũ nĩ aratũcinũraga mũno by the way makĩria Harambee Stars. Anauga Akiuga atĩ tũtirĩ tũtikinyĩte iheo. atĩ tũtirĩ na talent. Reke twambe tũigue coach Firati, tũigue coach ũyũ Firati araragia atĩa Harambee Stars yarĩkia gũthaka. People are telling me their own coaches are not happy, the clubs are not happy, and they say, oh, we need this break so that we get ready. They're not ready enough for Kenyan League, but they should play in international. That it doesn't work only to throw dirt on somebody and hope something will maybe happen or whatever. It doesn't work. Mwĩrori ĩkorwo nathikĩrĩria coach ũyũ wa Harambee Stars ũyũ ũretagwo Engine Engine Firat. Firat. Niĩ ndĩrona ta aratũcinũraga mũno. Kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey. Tarĩu twathiĩ draw na Namibia rĩ, Namibia twathire, twambire tũkĩhota Namibia, twathiĩ draw na Zimbabwe na twagũthwo nĩ Zimbabwe iria tũtirĩ na talent. Ona tũtirĩ na talent, na ningĩ ona tũrathakĩra nja wa bũrũri, tũtirĩ na iharo citũ ithuĩ kĩũmbe. No warora kwĩ mabũrũri maingĩ makorwo magĩthaka ngucanio icio cia away. South Africa twathiĩte kuo tũgathaka na Zimbabwe, matirĩ kwao, marahũthĩra kuu. Namibia mahũthagĩra South Africa tarĩ iharo ciao cia mũciĩ. Anakorwo hĩndĩ ciothe we gĩtũmi gĩa ithuĩ kũhotwo itiakoragwo we ta kocha. Nĩ athaki. Gĩakoragwo ithuĩ bũrũri athaki arĩa Iharo. twĩ nao kwaga taranda thĩinĩ wa bũrũri na ũhoro wa iharo, hĩndĩ ciothe akoragwo na igwati, ona tondũ ona kũrĩa akiumĩte ndigwĩciria ena rekondi ya gũkorwo ekĩte wega rĩ. Mĩaka ĩyo 3 nĩ kwaheri Firati, reke tuone ũrĩa tũgwĩbanga gũkũ bũrũri-inĩ. Gũsummarize tondũ ndĩrenda tũigue ũrĩa ũyũ ũrathurirwo president mwerũ araria ũhoro wa Firati rĩ, ndĩronire ngathĩti yatwandĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihũmũka kũrĩ macambĩki a mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwehererio mũndũ ũrarĩ na kĩndũ kĩretwo cartoonish na ũhoro, yani ona nginya ngathĩti ya ũmũthĩ no yandĩkĩte atĩ angĩkorwo kwĩ mĩaka yakorwo ĩ mĩũru, mĩaka 9 ya ũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Eugene Firati. Nick Mwendwa. Nick Mwendwa, na tondũ nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ nginya ũcagũri wa timu ciothe cia bũrũri, akorwo nĩ timu ya, akorwo nĩ timu ya CHAN, timu ya Harambee Stars, hĩndĩ ciothe maracagũrwo rĩ, hena andũ nĩ mararakagwo nĩ gũkorwo atĩ kwĩna timu fulani kana irabu fulani cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio cira service timu ya Harambee Stars mũno. Kwĩna timu ciĩkuo kana irabu ciĩkuo itaraga athaki ao me thĩinĩ wa timu cia bũrũri ciria cia under 18, under 23 kana timu cia bũrũri. Andũ amwe nĩo marahusicwo mũno na amwe magatigwo na nja. Ona ũrĩa kũririkana Njoroge twĩ haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Isaac Macharia, ona gũtuĩka nĩ atĩ ndahotire kũiyũkia gĩturwa kĩa NEC member wa gũkũ Nairobi, nĩ twamwĩraga nĩ tũrarakagwo rĩmwe macambĩki magĩtwandĩkĩra magĩtwĩra Harambee Stars rita rĩa mũico wonete Kamau kana Mwangi kwarĩrĩ, ũkaigua andũ nĩ marararakwo nĩ ũrĩa nginya selection ya timu ĩrekwo. Koguo andũ makoretwo magĩteta na makĩrarakwo nĩ maũndũ maingĩ na ũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Nick Mwendwa. Rĩu tũgĩtanye na tũkĩone mũndũ gwĩtwo Hussein Mohamed marĩ na McDonald Mariga ũrĩa megũtũbanga nĩgetha tuone ka kwaga kwagĩrĩra makĩria. No acira wega mũno mũndũ gwĩtwo wa Karũrũ. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũgerera our socials. Ũngĩthiĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, ũthiĩ Inooro TV, ũthiĩ Gĩcimo Joseph, ũthiĩ Mũrũgũre wa Karũirũ, wandĩke ndũmĩrĩri yothe ũgĩkorwo nayo, njĩra yothe ũratwamũkĩra nayo. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Mbĩtĩka Iharo-inĩ, na Mbĩtĩka Iharo-inĩ nĩ yaku we na ithuĩ andũ othe arĩa mendete mathako. Ona we wendete mathako ta Gregory Mũciũra njĩra we ndũraiguaga mathako ũkaigua nĩkĩ kĩu kĩrarĩrĩrio, no rĩu nĩwanjĩtie kwenda. Marimũ Jargon, shabiki mũnene wa timu ya Arsenal, geithĩkai harĩa hothe mũrĩ. Na nĩ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcimo tũkĩanjĩrĩria atĩ nĩ kũrarĩ na ikuũ nyingĩ mũno cia athaki, ona gũtuĩka gĩkuũ kĩrĩa gĩakuire attention ya bũrũri mũgima nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Kevin Kiptum. Gĩkuũ gĩa Kevin Kiptum nĩ kĩagagairie thĩ yothe ya mathako, nginyagia nja wa bũrũri, na tũkĩona nginya rũhonge rwa thĩ rwa mathako rũkĩmakio nĩ ndeto ĩyo. Na Kiptum nĩ harĩa ũkoragwo ũrutĩte wĩra mũnene, no ũgĩkinya harĩa rĩu Climax. hingo ĩrĩa wakinya climax ũgathiĩ. Niĩ gĩkuũ kĩu nĩ kĩandigithirie na njĩra nene, tondũ ona ũkĩririkane nĩ abunjĩte nginya rekondi ya Kipchoge, nĩwe wĩigĩte rekondi na noyo yake thĩinĩ wa thĩ. Na ũngĩrora Kiptum nginya kuma harĩa aumire, life yake nĩ yangenagia mũno, tondũ ambirie na mahenya ma thabarĩ ndaya. Ateng'eri aingĩ mambagia na short races ici Kana cia track, field kana yeah, cia track track, events. magacoka rĩu makarĩkia Ka na, graduate, magraduatĩte. makarĩkia Yes, marathon. you are right. No Kiptum nĩ ũndũ wa kwaga mbeca ambirie na road races, agĩũka ũguo. Imagine mũndũ ũrutĩte wĩra ũcio wothe, kĩheo gĩgacoka gĩkorĩra. So ngwĩciria no nĩ aragĩtigire legacy, ona ateng'eri anini tũgũkorwo tũkĩmona matukũ megũka, na nĩ tũĩ no tũkuona kuona Kiptum in future. Na ũndũ ũyũ, ũndũ nĩ mũndũ mwanake mũnini mũno, mũndũ wa mĩaka 24 is a very young man, eh? Na nĩ ũhoro watigire a bitter taste na gũkũ kũrĩ a Kenya makĩũria atĩrĩ, no tũhote nginya gũteithagĩrĩria athaki tũkũhota nginya kũhandle fame, because also fame nĩ ĩramagia mũno athaki anini. Tondũ ũkĩrora gĩkuũ gĩake kĩumania na ũhoro wa mũtino wa barabara. Amarĩ na coach wake wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, mũndũ ũgwĩtwo Gervais Hakizimana. Nĩ waririkana, tondũ ngũgeragia kũririkana rĩkora. Marĩ hamwe, maumĩte kũndũ makĩrĩ gũkĩjivijari usiku wa manane, magĩcoka rĩu magĩkinũka, magĩtũngana na mũtino ũcio mweri-inĩ wa February mwaka ũyũ. Nĩ ndeto yakĩrĩ ya kĩeha, ona gũgĩtuĩka nĩ twakĩiganĩrire na ũthuthuria ũgĩgĩkwo na gũgĩtuĩka wakĩrĩ mũtino wa kawaida wa barabara ta ũrĩa ũngĩgĩkora mũndũ ũngĩ o wothe. No kumania na gĩkuũ kĩu nĩ kwagĩire na ndereti nyingĩ mũno thĩinĩ wa ministry ya mathako na nginya thĩinĩ wa thirikari, ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩmenyerera athaki aitũ na ateng'eri aitũ, makĩria arĩa mena matuheithĩtie gĩtĩo na ngumo nja wa bũrũri. Kiptum ahurũka anyitĩrĩire rekondi ya thĩ ya ihenya rĩa marathon, ndagĩka 2 na sekondi 35, na nĩ ũndũ nginya twatanyaga mweri-inĩ wa kana nĩ atanyĩte gũkorwo agĩteng'era sub 2 kana rungu rwa mathaa 2, atuĩke mũndũrũme wa kerĩ gũteng'era thĩinĩ wa ihinda ta rĩu thutha wa Eliud Kipchoge. Koguo kĩarĩ gĩkuũ gĩatũhutire na njĩra nene. Tũkĩririkana ateng'eri angĩ manakorwo makĩhurũkĩte o rĩrĩa makinyĩte gathũrũ mũndũ ga kĩheo kĩao Nĩ kĩa nĩ ariũkirie ũhoro wa Samuel Samuel Wanjiru. Wanjiru wa You are kũrĩa right. kũrĩa gwitũ Nyahururu. Tũgĩkorwo twakĩririkana maũndũ maingĩ, andũ mũndũ ta Nicholas Bet arĩa makuĩrĩire bado mũtino-inĩ wa barabara. Tũkĩgeria rĩu mĩtaratara ĩkĩambia ndereti cikĩgĩa cia ũrĩa twagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra na kũthaitĩra ateng'eri aya hĩndĩ ĩrĩa ciothe magĩa ngumo na magĩa na nginya mamatha mbeca nyingĩ mũno, makĩria ma ũhoro wa kũigithia, ũhoro wa kwĩgitĩra, ũhoro wa kũmaiga wega. Na gwĩciria ndereti ĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere gũtigĩrĩra me handũ hega mangĩigwo kũraya na mĩtino na maũndũ moru makorwo makĩmakora. Ũndũ ũngĩ hihi tũngĩhota kwaria ũhoro ũcio wa athaki, ngwĩciria absence ya Kiptum nĩ yonekire hĩndĩ ya mathako ma Olympics gwakinyĩra ihenya rĩa marathon rĩa arũme. Ngwĩciria, nĩ ndonire andũ makiuga atĩrĩrĩ, ko mwanake ũyũ ararĩ ho rĩ, tondũ ndona twarĩ na mwĩhoko na Kipchoge, na Kipchoge ndahotire nginya kũrĩkia ihenya rĩu, no ũkona kwaga kwa Kiptum nĩ kuonekire, ihoro rĩake rĩtingĩhota kũhingĩka na ihenya. Ĩĩ, na no mathako ningĩ matũrarakire mũno, tondũ nĩwonire mamwe ma mahenya marĩa twanahota tũtiakorirwo tũgĩka wega na tũtiakorirwo tũkĩhota. So Kiptum, ũngĩciria ũkĩrora athaki aya othe kana ateng'eri aya othe, nĩ ta mũgũre oke thaa ici ũterĩgĩrĩire, ume haha nginya harĩa mũrango-inĩ ũheo mirioni 1, ndũramenya nĩ nakũ. Athaki aya matirĩ mũndũ wa kũmarĩria ũguo mũgũre auga matirĩ Athletics Kenya ndĩkoragwo, ndigwĩciria kana Mentorship nĩ program. marĩ department ĩyo ya Nĩ hĩndĩ ciambĩrĩirie. ya kũrora athaki acio, kĩgĩna gĩkĩ rĩ, okorwo nĩ wahota ihenya rĩrĩ rĩ, no twambe tũkũne gĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ, wambe Tũkũigĩre. wĩcirie ũrĩa ũkũhũthĩra. So ngwĩciria athaki aitũ na ateng'eri especially nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na njĩra njega na gũthomithio maũndũ macio mothe, tondũ wonaga mũthaki nĩ agũra ngari ũguo na akaunti ĩna mirioni 1 kana 2, rĩu we nĩwe na hiki na njohi na ikeno. Ũrugarĩ rĩu ũkaingĩra wa maica, nĩ kũhũra, nĩ kũhũra, nĩ kũhũra maica. Rĩngĩ mũndũ ategwĩciria kana atekwĩmenyerera enough ũrĩa angĩka nĩgetha gũtigĩrĩra e safe maũndũ-inĩ mothe marĩa areka. Mũgũre, ona he kĩndũ kĩngĩ ngwendaga ũhutie, na ngwĩciria we nĩwe best suited gũcokia kĩũria kĩu. Ona airĩtu nĩ makoretwo makĩnyamario mũno. No tũrari thikũ 13 cia femicide, cia stop femicide nĩ irathirire, cia GBV nĩ irathirire, no tuonete nginya airĩtu aitũ a mahenya makĩũragwo na makĩria nĩ athuri ao. Magĩkuĩra ikuũ-inĩ ciumanĩte na ndũgũ ciao cia kĩwendo, either mũndũ menake nyũmba ta mũthuriwe kana mũndũ marĩ ndũgũ, yacokire ĩgĩthira nĩ ũndũ wa kũigua ta mũndũ ũyũ aratageti ũtonga ũrĩa ndĩnaguo kana ũrĩa ndĩ kana rĩtwa rĩakwa. Ũkona mũtirĩ na vision ĩmwe kana mũtirĩ na itanya rĩmwe na kĩoneki kĩmwe mũtũrĩre-inĩ. Wenda kweheria mũndũ ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩrĩhĩria rĩa mũndũrũme ũyũ aingĩ mokaga gũcoka kũmagera ngero. Na kaundu kũmanina. Na kaundu ndĩrona ta rĩu gakorwo we nĩwe mũirĩtu, nĩwe ũrateng'era, nĩwe ũrarĩhwo mbeca iria Na nĩ nyingĩ. ndĩ na kanyamũ. Koguo mwatua kũ invest rĩ, mũra invest nĩwe ũrarĩngĩ rĩngĩ ũgĩteng'era na kũu nja ũgĩteng'era rĩ, nĩ niĩ ũranengera ngũgũrĩre broti gũkũ. Rĩu ningĩ tũgacoka Nĩkandĩkwo twatigana we. nayandĩkwo niĩ na we ndũ ũrateng'eraga. Ĩ, na nĩ niĩ hunyũkĩte, nĩ niĩ njũkĩraga rũcinĩ tene ngaurĩrwo nĩ mbura kũrĩa Iten ngĩtuĩkania, ngacoka ngaguthũka kũrĩa rũraya ngateng'era ngona kĩrĩa ndathondeka. No we nĩ ũrenda rĩu ndathondeka ũke nĩwe ũratekĩra kĩa kĩrĩa ciringi iria ndĩrathondeka ũtekwenda niĩ ndute woni wakwa. Rĩu mahĩngĩcanĩra hau, nĩcio nĩkĩo tũrona ndũgũ nyingĩ icio cia kĩwendo ikĩrigĩrĩria na ikuũ. Mũndũ ta Agnes Tirop, marathiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro, nĩ amwe arĩa makuĩte, na mũndũ ũgwĩtwo the recent wa bũrũri-inĩ wa Uganda. Uganda. Yes. Cheptegei. Ona ngwendaga kuongerera Mũirĩtu ũcio. Kaũndũ kanini Yes. hau he rũgano rũu ũngĩrora nginya kacha ya ateng'eri aitũ a Kenya aingĩ makoragwo me Kalenjins, na kwĩ hingo ndaragia na amwe handũ twaikarĩte thĩ makĩnjĩra mũtumia mũkalenjini ona tiga agĩteng'era kana agĩka ũndũ o wothe, mangĩthiĩ gĩtatĩ erwo tũrenda kũgũranĩra ngũkũ na wacha nitauliza mzee, nitawapea ripoti kesho. So kĩndũ gĩothe rĩ kũringana na No nginya kacha ũrie mzee. No nginya orie mzee. So ona athiĩ ahota 5 milioni, wacha niulize mzee vyenye tutatumia, alafu Ũgakora akirudi. Mũthuri ũyũ ndakenyeraga we. Eh. Ndenyeraga atindaga akĩũrũra Exactly. kũrĩa Eldoret. Yes. Eni. Na no mũtumia eyũragire na ihenya tondũ gũteng'era ihenya, by the way, it's not a joke. It's not a Gũteng'era joke. yes. It's not a joke, na no o gatagatĩ-inĩ gake maũndũ macio mothe rĩ, kwĩna arĩa mena bamĩrĩ cirũgamĩte. Vivian Cheruiyot nĩ mũirĩtu tũĩ wĩigithĩtie wega na nĩ arũgamĩtie bamĩrĩ yake na mũciĩ wake ũkarũgama. Koguo ngwĩciria ũhoro wa kũ lack understanding kana nginya level cia gĩthomo cia gũtaũkwo na gwĩka maũndũ tofauti cia gũkorwo ciaga gũkorwo nĩ imwe ciracangĩra ũhoro ũcio gũkorwo ũkĩongerereka. Koguo ateng'eri ethĩ merutanĩrie mathome, mũndũ akagĩa na ũgĩ wake na akahota gwĩtuĩra matua make ta mũndũ. Ĩĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ mũgũre super Yes, lady. Yes. Ũtũtware break tondũ nĩwe wĩkĩre ũracoka nakĩo. Tũkorwo tũgĩikĩria kidogo kidogo. Yes. Ah, tũgĩcokeria thutha wa sekondi cigana ũna rĩ, tũgũkorwo tũgĩtũngana na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Joseph Njoroge kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Naivasha. Ũyũ aharagĩrĩria mbĩtĩka cia Naivasha Champions League. I know it. Ah, rĩu Naivasha Champions League nĩkuo tũrarika tũmenye amĩambirie nĩkĩ, amĩtwarithagia atĩa, na kĩoneki gĩake nĩkĩ, makĩria mũno na andũ a kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Thengio muno mwiroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Rũcinĩ Stadium. Tũrĩa ngũkwĩrĩire tũgũkorwo tũkĩrika rĩu na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Joseph Njoroge atũmenyithie ciĩgiĩ ligi ya kũrĩa mwena wa Naivasha, Naivasha Champions League. Karibu sana Mr. Njoroge thĩinĩ wa studio cia Inoro TV. Na no nyende kũmenya nĩkĩ wecirie gũthugunda ũhoro wa ligi ya Naivasha Champions League. Thengio muno wa mbere Eunice nĩ ũndũ wa kũniarika mũciĩ wa Inoro TV na asante sana. Karibu sana. Na itambĩte gũcokia kĩũria gĩaku, ona niĩ I take this opportunity congratulate obici ĩrĩa ĩracagũrirwo nene ya mũbira wa magũrũ wa FKF unaona kũrĩa gwitũ Naikuru county branch arĩa maracagũrirwo. Ndĩma congratulate wambĩtie na chairman Oliele na he mũthuri ũratũnyitĩire mũno mbĩtĩka-inĩ iria cia Naivasha Champions League kũrĩa mwena wa Naivasha, arakoragwo sub county chairman no rĩu nĩ aratuĩkire treasurer thĩinĩ wa county, kuo nake ndĩ mũ congratulate, na ũrĩa nake ũragĩtuĩkire NEC member ũrĩa Lower Rift Region thĩinĩ wa FKF. So we congratulate all of them. Njoke njokie kĩũria gĩaku njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyendete mũbira mũno, mũbira wa magũrũ, na to kuma rĩu, kuma rĩrĩa ndĩ mũnini nĩ nyendete mũno football, na nĩ ndathakaga onokorwo ndiagĩkorirwo ndakinya gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ, nĩ ndathakaga football, na kuma hau nĩho ngwĩciria rĩciria rĩrĩ rĩa Naivasha Champions League rĩakiumire. Tũkĩnyitana na anake a kũrĩa Naivasha tũkiuga nĩ tũrĩthakaga mũbira wa magũrũ na tũkiuga nĩ tũrĩthakaga ligi ĩtagwo Naivasha Champions League, na yetirwo Naivasha Champions League nĩ ũndũ wa twagererie gũtũmĩra ta ũrĩa kũrĩa mũrĩmo makoragwo Rũraya gũkoragwo gũtariĩ. Makoragwo magĩthaka. Thĩinĩ wa Naivasha twĩna wodi inyanya thĩinĩ wa sub county ya Naivasha. Rĩu thĩinĩ wa wodi icio inyanya tũgatua tarĩ cio mabũrũri to kũrĩa to kũrĩa gũthakagwo kũrĩa Rũraya. Rĩu timu ciothe ciambagĩrĩria wodi icio inyanya magathaka ona league basis. Ona league basis nĩ kuga atĩrĩrĩ, magathaka na points, arĩa magũkorwo me top 4 each and every ward maingĩra kĩndũ twĩtaga round of 16. Kuma hau rĩu tũgathiĩ na mbere tũkaingĩra mauma round of 16 makaingĩra group stages, makauma hau ningĩ tũkaingĩra quarter, semis nginya finals, na final rĩu cigakorwo ciĩ cia ĩno nĩ second edition, na final cigakorwo kũrĩa mwena wa Kĩhoto harĩa Naivasha nĩho tũgakorwo na final Sunday. Timu iria iraqualifyire gũthiĩ final this season nĩ timu ya Naivasha Police na timu ya Oserian Youth. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana mĩaka ĩrĩa nĩ kwarĩ timu ya Kĩrabu kĩa Oserian. Oserian nĩ gĩgĩtesa mũno thĩinĩ wa rigi. Ĩĩ, na he hingo moete Kenya Premier League. Rĩu ngwĩciria nĩ marambia gũkĩra na maybe thikũ igũka mahota gũcoka maingĩre thĩinĩ wa Kenya Premier League. Koguo ĩno ingiuga ĩno Naivasha Champions League nĩ rigi tũkoretwo tũgĩbanga wega na ĩgakorwo ĩbangĩtwo wega ona through FKF, sub branch ya kũrĩa Naivasha. Na on top of that, tondũ timu ta rĩu this season tũrarĩ na makĩria ma timu 130. So ũngĩrora wodi icio 8, gũtirĩ wodi ĩtararĩ na timu 15, so on average minimum rĩu timu ici nĩ nyingĩ mũno. Rĩu on top of having the officials ya FKF, nĩ tũkoragwo na ward coordinators. Rĩu aya ward coordinators onao nĩ mateithagia nĩgetha okorwo nĩ fixture magacoka igacoka igabangwo wega nĩgetha o timu ĩkamenya ĩgakorwo ĩgĩthaka rĩ na marathaka na marakorwo magĩthaka kĩharo kĩrĩkũ. So it has been It's been a journey. It's been a journey. Na no twende mũndũ no ende kwĩyũria, ende kũmenya atĩrĩrĩ, ũrauga ũradiri na makĩria ma timu 100 rĩa Yes. makĩria ma 100. Yes. Challenges cia gũkorwo kana rĩngĩ gĩthĩna kana kĩhĩngĩca nĩgetha gũtigĩrĩra rigi ici nĩ cia succeed every year, waigua wambirie mwaka ũrĩa Yes, mwaka ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ second Nĩ edition. second edition. Yes. Rĩngĩ mathĩna ta marĩa ũkoretwo ũkĩgerera ta mũtabania wa mbĩtĩka ici? Wa mbere ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, ici timu citiebangĩte wega tondũ harĩa nĩ kwambĩrĩria. Rĩu ũkona timu citiarĩ na mĩbira, itarĩ na uniform. No nao hena ngarama tondũ okorwo nĩ niĩ njũkaga harĩa kũmahe rewards, rĩu okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩhĩra mareferees na kĩ, onao no nginya mageka atĩa, makagaramika. Rĩu ũkona nĩ harabindwo hakorwo hena challenge ĩyo, na anake aingĩ kũrĩa ũkona rĩngĩ ti well off, angĩ rĩngĩ matirĩ na mawĩra. Rĩu ũkona hena challenge ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ mekũgaramika thĩinĩ wa maũndũ ta macio, okorwo nĩ uniforms kĩ. Na the other thing nyonete nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna challenge mũno ũhoro wa iharo, tondũ okorwo wathiĩ kũrĩa Naivasha, iharo nyingĩ iria tũtũmagĩra nĩ kũrĩa macukuru kana rĩngĩ iharo iria rĩngĩ ciarĩ cia flower farms. Rĩu kũrĩa Osirian kũrĩ kĩharo kĩa Osirian Flowers. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Sha kĩharo, okorwo nĩ mwena ũrĩa wa Longonot Horticulture nĩ kũrĩ, no rĩu ici nĩ iharo cia flower farms. No rĩu wona tũtirĩ na public stadium njake. Nĩ njũĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ he stadium, no ndĩkĩrĩ yarĩka, no it's still in the process. Okorwo nĩ kũrĩa Naivasha, he handũ twĩragwo bado nĩ hegwakwo stadium. Na no kũrĩa Kĩhoto. Ĩĩ, ona hau Kĩhoto nĩ herĩkana nĩ hegũ, no ici stadium itirĩ ciakwo. Rĩu ũkona rĩu ta rĩrĩa kwĩna mbĩtĩka njega ta ici cia Naivasha Champions League, citirĩ na handũ hega ha gũthakĩrwo. So nĩ tũkoretwo twĩna challenge ĩyo. Rĩu rĩngĩ tũbindagwo tũhoe macukuru. Yes. Na nĩ tũkwĩhoka atĩ ũtungata kana ũtongoria mwerũ wa kĩama kĩa FKF nĩ ũgũkorwo ũkĩmũrĩka ũhoro wa iharo, tondũ ũhoro wa iharo nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩhĩngĩca kĩnene harĩ ũkũria wa mathako thĩinĩ wa makaunti maitũ. Kĩguni kĩnene mũno kĩrĩa kiumanĩte na mbĩtĩka ici cia Naivasha Champions League kũrĩ athaki? Reke njuge athaki nĩ mabenefitĩte. Ta rĩu ũngĩrora last season, timu ĩrĩa yacindire last season nĩ timu ya Dudu Tech. It's a form of engineering company makoragwo kũrĩa Naivasha. Rĩu athaki othe arĩa marĩ thĩinĩ wa timu ya Dudu Tech nĩ mahotire kwandĩkwo wĩra nĩ kambuni ĩyo ya Dudu Tech. On top of that, ũgakora rĩu athaki rĩu nĩ marauma kũrĩa gĩcagi, aingĩ rĩngĩ makaingĩra rĩu ligi ya FKF. Ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ aingĩra, akaingĩra. Ta rĩu kwĩ athaki igana ũna kuma last season arĩa rĩu mahotire kũingĩra timu iria cia kũrĩa Naivasha cirathaka rĩngĩ division 2 na division 1. Ũkona mũthaki nĩ auma kũrĩa gĩcagi ataroĩkaine, no rĩngĩ akorwo nĩ aingĩra timu ta Akagĩa rĩtwa na nginya akaingĩra ta timu ta Veg Pro ĩrĩa ĩrathaka division 1 thĩinĩ wa FKF, akamenyekana. Akamenyekana. Ningĩ ũgacoka ũkona kwĩ athaki angĩ twarĩ nao makĩingĩra timu ya Sunderland kũrĩa Ĩrĩa Kiroche. ya kũrĩa Kiroche, ehe. Harĩa Naivasha, nayo ĩ division 2. Rĩu ũkona mũthaki ũrĩa ndaroĩkaine, no rĩu nĩ araumire kũrĩa gĩcagi. Nĩ mokĩte na mokĩte makũrĩte. Yes. Atwarĩri ũhoro wa finals ya mũthenya wa kiumia. Ahotani marainũkia kĩ? Mũhotani wa Champions League akainukia ciringi 200,000, nĩcio akainukia. Last season yarĩ 100,000 ũrĩa wacindire thĩinĩ wa Naivasha Champions. Kuongerera na 100. This time, na Ngai angĩtũteithia rĩ, no twende mũno nĩ thiĩ na mbere na ciongerereke makĩria, no rĩu this season nĩ ũrĩa ũgakorwo akĩhota akaingĩria ciringi 200,000. No intention itũ rĩ, mostly ona ti kĩrĩa, ti the reward. Intention itũ nĩ ũguo ndakwĩra, nĩ atĩ athaki a kũrĩa macinani, tondũ mena talent rĩ, Kũmahe exposure. Maheo exposure, monekane, na nigetha maingĩre thĩinĩ wa timu ici, na maybe in future maingĩre thĩinĩ wa Kenya Premier League. Nĩndakwĩra ta ũhoro wa Australia, no twende mũno tũkona timu ĩgũcoka Kenya Premier League. Mageithie no manyite ũgeni thĩinĩ wa final cia mũthenya wa kiumia. Thengiũ mũno. No nyende kũkaribisha mũthikĩrĩria wothe wa Inoro TV na aikari othe kũrĩa Naivasha. Tũgacemania mũthenya wa kiumia kũrĩa Kĩhoto nĩguo tũgakorwo na mbĩtĩka kati ya Naivasha Police na Oserian. Nĩ mũbira mwega, tondũ thengia wa gũkorwo atĩ nĩ tũrakũria talent, nĩ ĩronania atĩ nĩ tũrarehe kĩndũ gĩtagwo community policing, atĩ nĩ tũramenyana rĩrĩa tũrathaka, nĩ tũramenyana. Na rĩu nĩ mbĩtĩka ĩyo ya Sunday finals. Naweza sema iko na umuhimu wake because it's police na raia. Yes. Yes, yeah. Thengiũ mũno, Bwana Njoroge, nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Inoro TV, tũrung'e ciĩgiĩ mbĩtĩka cia Champions League kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ ũndũ mwega mũndũ Njoroge areka, na no tũkĩenda maũndũ ta maya makorwo magĩkobio thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe gũkũ thĩinĩ wa mũrima, nĩgetha iheo cithiĩ na mbere na gwĩkũria, na tũthiĩ na mbere na ku-expose athaki aitũ, nĩgetha rũciũ rwao arĩa mahetwo taranda cia gũcakata kandanda, maũndũ mao mamagĩrĩre na maũndũ mao mathiĩ na mbere na gũkĩagĩrĩra sana sana thĩinĩ wa ũthaki wao. Nĩ ngatho. Rĩu tũkorwo tũgĩcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge oro ũndũ ũmwe na, yes, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka. Yes. No maragĩthiĩ na Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ta tuma tukiuma na interview na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Njoroge wa kuma kũrĩa Naivasha Champions League, na mekoragia na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karũirũ, na ngwĩraga gũkũ Inoro Rũcinĩ Stadium gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mega, tondũ Charles wa Sabasaba aranjĩra atĩrĩrĩ, harĩa marĩ maikarĩte handũ nĩ kwĩrĩra marerore. Charles wa Sabasaba aratũrĩa kũndũ gwĩtagwo Keno. In fact, reke ngwĩre harĩa marĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, twĩ kũrĩa Kahumbu Hotel kũrĩa Sabasaba town, na kũrĩa andũ maimĩrĩte in large numbers, na akanjĩra twendere andũ acio othe mũikarĩte hau Kahumbu Hotel harĩa Sabasaba, nduka-inĩ cia Sabasaba, na ndananyua cai hau hau handũ hetwo Kahumbu Hotel, na nĩ harĩa andũ mekagĩrwo Inoro mũkĩnyua cai nĩgetha mũcoke mũndũ athiĩ kĩbara. Ah, ĩ, Mĩkawa ĩno ya gĩcagi-inĩ biũ. Nĩamageithie, Na nĩamageithie ĩkoragwo ĩ sana. mĩega mũno, na harĩa haitũ Kĩbĩbĩri he handũ hetagwo Ngumo Hotel. Aya, ona wa Kĩbĩbĩri. Ndĩ warĩa Kĩbĩbĩri, handũ hetagwo wa njohi. Harĩ Nyandarũa theri gũkũ, nĩ Nĩ Nyandarũa mũthiĩ theri. gũkũ. Na wathiĩ harĩa Rũngai ũgakora mũndũ wĩtagwo Kuria wa Silon aranjĩra atĩ twĩroreire wega mũno makĩria Inoro Stadium. Ndiugaga we mũthaki no ume Manchester United ũke timu yaku tamaka, ndingĩũka. Hena Ũcio nĩ wa timu ĩrĩkũ? Nĩ wa timu ĩrĩa Ĩno timu ya ĩrĩa kelele, yambĩrĩirie kelele sana. yambĩrĩirie na alphabetical order, ĩkoragwo ĩhana atĩa? Matongoragia rigi. Yambagia Ĩtagwo next season. Oh, bas. He mwarimũ Rĩu wĩ ũrĩa gũtirĩ haha ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria, ndĩra mũthome ndũmĩrĩri cia tondũ mathaa maitũ matingĩtũtĩkĩria gwĩka ũndũ ũngĩ. He mwarimũ wa thukuru ĩtagwo Highway School. Highway. Nĩ ũmoĩ na Ndamĩona. mũbira Mr Irungu. Nĩ aratwĩrorera na nĩ arakiuga ũhoro wa mathĩna marĩa magĩkoragwo kuo thĩinĩ wa rigi. Nĩ aranjĩra atĩ gĩthĩna kĩmwe gĩkoragwo thĩinĩ wa soka, five match officials kana atungatĩri abithaa atano a rigi, atĩ magĩcia ciringi 1,500 for a county league match. Ũgũthakithia mbĩtĩka ya rigi ya county mwĩ abithaa ta atano, ti mũgayane ciringi 1,500. Mũndũ merĩ merĩ. Na hena tigiti. Na hena no tigiti ũrĩgũra no biringi. no nyue no No nyue nyue tũmaĩ tũmaĩ, nĩ ũndũ wa yes. gũgĩtinda ũkĩguthũka ũguo. Yes. Nĩ maũndũ ma gũgĩka atĩ magũkĩ tũgwĩtanya mũndũ ũgwĩtwo Hussein na wabici njerũ nĩ megũkorwo makĩmũrĩka mbĩtĩka cia rigi macinani weekend ĩno, kũrĩa Gabati Mũkerenjo Primary nĩ ũraririkana? Mũkerenjo ndamĩririkana. Nĩ ũraririkana makĩringa andũ magĩtwo marafiki? Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Rĩu andũ magĩtwo Kabati magakorwo magĩthaka na Kibra Soka, makanyita ũgeni andũ megwĩtwo Kibra Soka thaa 9 kĩharo-inĩ kĩa Mũkerenjo Primary mũthenya wa Sunday. Ndikũmera nĩ ngathiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kebarito, no nĩ thengio ndagakwaga gũkahota gũgĩkinya mwena ũcio wa Mũkerenjo mũthenya wa Kiumia. Nä ndärarikane kwä na final cia Tifos Foundation kå rä a mwena wa Nyahururu. Ndärarikanio ngero cigathakwo mweri 21 na final cithakwo mweri 22, na kengure timu cithakaga mũbira ĩ kå rä a Tifos nona nä mena ya Nyahururu harĩa area ĩrĩa ya nginya Kĩamaina. Nĩguo. Mũthengera Jebi kũndũ gwĩtagwo Thirũ, kũndũ gũgwĩtwo Kawanjikũ, acio othe macemania rĩ na rĩu njũĩ nĩ marĩkie nginya kwĩhĩtanĩra. Icio nĩ timu ithakaga mũbira mũno. Andũ a Tifos Foundation tũgacemania na inyuĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Ũcio nĩ ngoka kwĩrorera. Nake Sharon mtoto wa mame kũrĩa Embu aranjĩra atĩrĩrĩ, e sawa. Na Dan Mũkũrinũ akanjĩra Inoro Stadium iko loud and clear. Very nice. Inoro Stadium nĩ nginya we wĩkuo kĩrĩa gũkũ tũkoragwo ĩno nĩ mbĩtĩka iharo-inĩ na Nĩguo. mũthĩ na mũthaki wa kũrĩhwo na mũthaki nĩ ũgũthianga nĩ ũgũikaranga haha kidogo. Ĩĩ, tondũ nĩ ndĩreciria gũthiĩ rũtha na ndĩreciria nĩwe ũgũkorwo ũgĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndĩraikarĩra nĩgetha mũthondeke timu ĩno ya kana tabarĩra ĩno ya Inoro na mbĩtĩka iharo-inĩ. Ngwĩciria Inoro Stadium nĩ mũgũgĩthondeka contract njega okorwo nĩ mũrenda gũkĩnjoya permanent. Angĩkorwo terms and conditions nĩ nĩ ici kwĩ cia team mũthaki manager. wĩragwo ndathiĩ free season ĩmwe no nĩ gũcoka njoke na mwageithire Chris mathĩa. Ndangĩgĩũka acoke ambie gũtũhe terms and conditions na aroka kũnyitĩrĩra nĩ aingĩre na cia TM witũ kũrĩa wĩkuo. The coach. Na nĩ wega kũririkania mwĩroreri atĩrĩrĩ, weekend ĩno kwĩna mĩbira mĩritũ mũno ya ligi makĩria ta tarĩu mũthenya wa rũciũ rĩ Ehe. kwĩna Arsenal nĩyo ĩkanjia ĩthake na Everton, ũcio nĩ mũbira mũritũ mũno eh. Nĩguo. Liverpool ĩthake na Fulham. Yes. Leicester ĩthake na Newcastle. Yes. Na Nottingham ĩthake na Aston Villa. Ĩyo nĩ mĩbira mĩritũ mũno mũthenya wa rũciũ eh. Eh. No naguo mũthenya wa Sunday Ah, kwĩna katarĩ Manchester guo Derby. gũkĩrĩ na ũhoro wa andũ meho maratira Kũrĩa erĩ. taũni. Maratũngana Ya Manchester. mũthenya wa Sunday. Kwĩna mĩbira mĩritũ by the way eh. Ũigue Brighton ĩthake na Palace, Crystal Palace. Crystal, Manchester Derby nĩ 1:30 Sunday. Yes. Nayo 2:00 cia ũtukũ rĩ gũgathakwo Chelsea mathake na Brentford, no mũbira mũritũ mũno. No tarĩu Triza Munyeki nĩ cambiki wa Chelsea ũcio. Ũcio hau ũcio Triza Triza, shabiki Chelsea, ona tũkorĩa tũmũthagĩthie tũmwĩte Madueke. Madueke. Triza no tũgwĩte Madueke. Nayo Southampton ĩthake na timu ya Tottenham. No ngucanio mwaki mũno Njoroge nĩyo ya mũthenya wa Sunday ĩrĩa ya 1:30. Na mũtikanahũrĩre thimũ. Ĩyo ngucanio ona ni ndikenda taarifa cia habari Mũtikanahũrĩre thimũ. nĩ tũgaciona. Ũndũ ũrĩa bani thũ cia Manchester United igasupport Manchester United nginya thũ. Nginya thũ mũthenya wa Sunday nĩgetha Tarĩu mũndũ wa City- Liverpool thũ yake nĩ Manchester Arsenal. United, Arsenal nĩ thũ. Nao nĩguo City ĩkorwo ĩgĩika ikũrũka. Tondũ nayo City ndaigua gũkĩrwo kanyanga bado inapumua. Shingo, hinya. Kanyanga shingo. At least Manchester United makĩgeria gũkiuma page 2 no wamenya ũkĩrora table ũroraga page Ikũrũkaga one. ona gũtathakĩtwo Ũkarora, no ikũrũke. No ngĩria mũgũri agĩthondeka graphics ici ndahota gũthondeka mũrũgamo hatirĩ andũ Manchester yonekagĩra tondũ rĩrĩ ndĩrĩ na gũkũ mũico-inĩ. Ona ndinathondeka Ndĩrĩ kũrĩa mũrũgamo. mbere. Ona ndinathondeka mũrũgamo, thondekete ngucanio tondũ wena tũmaũndũ twĩho tũragũtura ngoro, no nĩ sawa sawa, nĩ hali ya mpira. Rĩu tũkiuma tabarĩra ya mũthenya wa mũico kana Nĩguo. ya Ya mũico, mwaka ũyũ, ya kũhinga nĩgetha mwaka. tũkorwo tũkĩhinga mwaka ũyũ wa kĩrĩa Yes, yes. mũndũ ũgwĩtwo Haruni Mũcina ũgeithĩke sana wĩ harĩa mwena wa Juja, ũsalimie familia sana. Rĩu tũkiuge ũhoro tũmendithĩrie nginya kirithimathi thaka. Nĩ tũgũkorwo twĩ macinani nĩ ũndũ wa mambura kũrĩa mwena wa Kaimbaga nĩ ũndũ wa ligi cia self sponsored clubs. Nĩ tũgakorwo tũgĩtũngana tũkorwo tũgĩbanga maũndũ. Rũciũ mũthenya wa Saturday kwandũka twĩna timu ĩmwe ya timu icio cithakaga thĩinĩ wa ligi cia iria irabu nyitanaga ũguo cigathondeka ligi ciacio itarĩ kwenda atĩ kana kũmenya mũkũwini kana nĩ ngiri kana nĩ 2,000 mũkũwini kana mũgũcinda mũthenya wa mũthia, no mũkorwo anake acio he ũndũ mareka nĩ meyeherania na maũndũ moru. Koguo tũtũngane rũciũ kwandũka tũgakorwo na timu ya Kĩhunguro FC kuma kũrĩa mwena wa Nyakĩo wadi-inĩ ya kena ya wadi-inĩ ya Nyakĩo Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩo ageni aitũ mũthenya wa rũciũ. Tũgakorwo hamwe na Generali Johi wa Ithabethi kũrĩa mũciĩ wa Ũtugi Notana. I see you tomorrow. Ndĩratũrĩkĩrie hau, ndĩratũrĩkĩrie hau na niĩ onawe reke ngũhe kanya ona gũtuĩka we ndũhingĩte wĩra, we wĩna kanya ga kwĩra andũ. Niĩ ndĩ gũkũ kirithimathi yothe ona Ĩ. thaa ici ndĩrenda mũnjĩre kũrĩa ngũthiĩ ndauma haha tondũ no ndĩcoka hwaĩ-inĩ Ĩ. ũndũ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ. Correct. Koguo nĩ tũgũkorwo na mwĩroreri no ngakĩmendekithĩria thigũkũ njega ya kirithimathi. Kwĩragwo na ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga. Nĩ ngwenda kwendera family yakwa, andũ arĩa twĩtainwo nao, andũ arĩa othe tũkuruhanaga nao, andũ arĩa othe tũcemanagia nao, ndĩmwendere Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna irathimo na ũgacĩru. Tũgacĩre biũ na tũtonge mwaka wa Amen. 2025. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ya mwaka ũyũ ya mbĩtĩka iharo-inĩ o ũndũ ũmwe na Inoro rũcinĩ. Ngai niĩ enda na ũnyite haha na ũkurure na wandĩke hau, tũgacemania nawe mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwaka ũkĩte mweri 25 Januari, 25 January nĩguo tũgacemania nawe. Koguo reke niĩ na niĩ nyambe thiĩ ngaikirie na tũcemanie na kũu mitaani, tũcemanie nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha ona ngĩcoka haha Ngai atũkinyanĩria mwaka mwerũ, tũgacoka haha twĩna mayũ na maũndũ maingĩ mega na makĩru. Thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ. Nĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji handũ-inĩ ha crew yothe ya Inoro rũcinĩ. Tũmũthĩ tuma na director ũgwĩtwo Elijah Maingĩ, na tuma na transmission mũndũ ũgwĩtwo Triza Munyaki, Kelly wa graphics, na mũndũ ũgwĩtwo